Kigosho FM Moshi wa Thayo Igana ria inya gaturumo inyanya Kigosho FM Nigugucokeria ngatho muno Ngai we utahana mundu utheru waku wi iguru muno gukira motheru mothe hinya waku no hoti iguru wa muturire wakwa ni munene mwathani ni ndewira muiganu oria waneka na nikio njukire mitambo-ini ino nigetha andu mamenye Ngai he maundu ikaga muturire-ini wa mundu nindagucokeria ngatho ni kunjiguira tha thengio ni kundirikana miaka-ini yakwa yo nyinyi ndiamenyaga ihinda tari ni rigakinya Ngai njikare mitambo-ini njarie horo wa mawega maku ndonaga ngithira Ngai na andu makanjira ni guthira ndirathira nie na family yakwa na tuciaraneirio tuciari na kirigiriro no wanyitire guoko Ngai wakwa ukindengatengeria ukinjiga mbere yao nigetha nduike utheri muthamaki bururi-ini ona family-ini itu nindagutia na ndakwambararia ni unjikite maundu manene itangihota gutariria undorete kundu kuraya Ngai ne guoko gwaku kwe hinya unjoyaga na iguru ngagera iguru wa mathina mothe mwathani kindu ngwenda no ngwataniro itu nawe tura rumite tene na tene mwathani kaba mbeca igathira na maundu mothe mathire no urata witu nawe ndukanathire tondu kiria giothe ndi nakio kiumite ngwataniro-ini itu nawe mwathani tikeo tiguthomithio undathimaga ndi toro mwathani we ungitagira no kahe horo muritu ndiwarie ndaguthaitha wamukire ngatho ciakwa ru ndi mitambo-ini no mwathani thikiririo ni ngiri nyingi cia andu mwathani kiraha maundu maria waneka we nduri Ngai wakwa ndeika mwathani watombeire thino turi aingi na no tuike Ngai witu turi ithuothe mwathani tondu wi mutongu guoko gwaku muthamaki gutiri gwacoka na thutha gukaga gia kuoya no ni urehaga mbere ukaga wa kunengera ukiri mutongu mwathani thino ni yaku na indo ciothe ni ciaku ndahoya thayo wa ma uri utamenyekaga uri utarie ukinyirire mundu wothe uthikiririe muthenya wa umuthi wothe ukenegio ni wini uyu wakwa wothe urehaga kiama muthamaki aigua ngeina na ni ndamurathimithie hari we Ngai wakwa kiria onaga tata ngigia witikire kumuhe muthenya wa umuthi marathimire ciana ciao mwathani urathime biashara ciao makiumagara na magicoka Ngai cemanie na mathina mao bururi witu wina mathina maingi Ngai kwina andu matendete ari angi bururi ni mutongu na wina indo nyingi kwina andu macihimbagiria makanyarira ari angi we mwathani utuaga cira na kihoto tiga kureka miturire itu ritu hena ritu hiyo ni andu ari angi mwathani tuteithure hari o Ngai witu tondu we no augire uguo teni ugaturuta kuri ariithia aria oru utohonokie ta kagondu moko-ini ma muruthi ihinda ni rikinyite ucaire ng'ondu ciaku ndaguthaitha igwira bururi uyu utha muthamaki wa matu-ini makanitha mangiremwo we ndungiremwo aciari mangiremwo we ndungiremwo wihuirwo ni tha mwathani na ndunyitagwo guoko ukonererio njira nduru ndungikwo ni mundu uteithiririo undu ugututeithia naguo we no uteithio witu wa hakuhi ndaguthaitha we uiguanagira tha uigure bururi uyu witu tha mwathani aciari maraciara ciana Ngai makarigwo megucirererako andu marathoma mwathani makarigwo mawira mekumana ku muthamaki wa matu-ini Ngai witu ndaguthaitha tuiguire tha mwathani tiga kureka twinyarane na tumene muturira turatura tucamithie mucamo mwega tondu we no uhote akorwo ni mehia mahitirio ni maithe maitu itikira guturekera ithue ciana akorwo ni ithue turehia Ngai tukagarara njira ciaku tuiguire tha tondu wa thakame ya muruguo we niwe mwihoko wa ngoro citu na thengia we gutire Ngai ungi maundu maria unjikiire mwathani ndirabatara wirongi ni nju no uhote gutuma maundu macenjie bururi-ini uyu gituiguire tha no turathime no tuonere wikaro wina thayo bururi-ini uyu tutanoima kuo tuke tugaturanie hamwe nawe mwathani utuku wa umuthi rarania na ithue tuhe thayo wa ma wa ngoro na meciria uturaria na thayo mwathani tukumire mirimo ya kunoa mbeca citu iria tutari nacio muthamaki wa matu-ini rathima ciana citu cie macukuru Ngai witu mundu wothe uratuigua aroga kirathimo giki hamwe na ithue turathime no twike maundu mega no twe hinya wa guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo baba ndahoya ona ndagwitikia amen amen amen